diete. Kira. Dikihora aginya. Ndathambio maitho ri nie ngekomera. Murathimwo ni Ngai ni ndimwendete. Devi, I love you so much. Matako. Akarako inisa kwa segira. Nigwendete ni uyu. Matako. You are good woman. Matako ngũria ũndũ ũmwe. Tajuria. Nĩ ũgacoka Kenya tondũ waigire gũkũ nĩ kũnungaga mai. Asa nĩ nditũ ngomeno. Asa ndaugire atĩrĩrĩ. Matako rĩrĩa ũgũka Kenya. Takũgũrũka. Dewe ndaugire atĩrĩrĩ. Na aciari mũciĩ. Sorry. Na indo iria ciothe ngũrĩte niĩ no nyendie ciothe na njerere nĩ ũndũ wa maũndũ ma bamĩrĩ ũrĩa mekaga andũ. Ndaria ũru wa Kenya. Kenya nĩ kwega na nĩ mũciĩ. Matako ngwĩra kaũndũ. Nona niĩ nĩ ndĩ mĩgũnda na reke ndĩmwĩre niĩ ndirĩ mũthĩni. No nĩ njagaga kadrink nĩko njagaga kaingĩ. My brothers rĩ. My brother omwe arenda kwendia mũgũnda. Ndamũria atĩrĩrĩ, mũhoro witũ ũrendia mũgũnda nĩkĩ? Anjĩra arenda kuma Kenya. Ndona handũ ha mũgũnda ũkĩgũrwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, ĩka icio ndagĩkwenderia. Ndamũrĩha rĩ, araingĩra nyũmba yakwa kũrĩa gwakwa mũgũnda. Niĩ gwakwa mũgũnda haha nĩ magumu. Arorete njabi-inĩ. Araingĩra. Rĩu rĩ ndĩrarigwo ngũmwĩra aume atĩa tondũ already ndĩmũnete mbeca ciothe na no igua nĩ your brother. Brothers aya angĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ tanyendeirie nuthu ĩka kana ĩka. Rekei ndĩmwĩre ũngĩharwo rĩ waharwo na itina rĩaku harĩa ũraharĩrwo rĩ hatirĩ tissue hatirĩ maigoya ucokie nguo mundu akuaga mai na itina riake ugathambĩria harĩa he maĩ. Nama family ciitũ rĩ nĩ mai me itina. Ndũngĩrenga itina rĩaku ũrĩte. Ona mangĩkaga ũndũ wothe Mangai matingĩona thĩna. Devi matingĩona thĩna ndĩ muoyo. Ona no ti kuwa ndĩmaheage daily bread. You get me? No family yanyu hana mai meitina. Family yanyu hana mai meitina na ndũngĩte itina. Nĩguo itina ndiũ kanona haya he handũ ndĩrathire ngari yakwa rĩ ndagũrire kabagi. Nona kabagi gaka na kabagi gakwa korona ndawa ici tondũ he handũ ndĩrathiĩte ningĩ rĩ mai maroka na gũtirĩ nĩ cioro iria cia ndu. Ngĩgakinya rĩ maroima ndĩraikia ndawa kũu thĩinĩ na ndĩrehura nayo. Ndathiĩ ngari-inĩ rĩ ndĩrekĩra ĩngĩ. Ndamwĩra family citũ nĩ mai me itina na ndũngĩte na nĩ rĩaku. Nona kairĩtu gaka goka haha mama ĩnjũ gaka ndũkone ũthiũ ona gakĩmĩa kamĩaga tondũ kũmĩa no mwaka tũrute gĩko. No ũngĩmĩa no ũtigie mai nĩ maku. Mũtikamene families rĩ nĩ ciendwo mũno. Geithia kanitha. Family geithia kanitha itherero. Geithia kanitha wa Ngai mũhunjia. Ũhoro waku? Njagĩrĩte ta nyũkũ. No tũrathiĩ igũrũ tongerera gacohi tũthiĩ igũrũ tũthiĩ wega tondũ rĩ igũrũ tũgagĩkinya tũrĩa igũrũ wĩika. Wethiĩ igũrũ wĩika. Na no hoya ũkinye igũrũ ũmũthĩ. Marĩmbo agĩkorwo ahunjia na marahunjĩria andũ. Niĩ ndoka kũgeithia kanitha. Ndarahunjia nĩ kwaria tũraria nĩ mũrata. Ũkũti kanitha. Na niĩ no kwaria ngwaragia. Bye. Devi. Hi baby, how are you? Oh my God, I'm good. How are you?
Nginya nera. Nĩ mũgũre maguta ma tawa ma ngari ngoma ici. Niyo nĩ mũgũre maguta ma ngari. Waitherero ngomen. Mũtiendaga ma ũcio nĩ mũndũ ũngĩkũhunjĩria ũrathiĩ igũrũ atĩ ndirarĩ na ndawa ya ndĩragiria mai. Nĩ kwaria tũraria mũtũrĩre. No reke ngwĩre ciĩko cikarũmanagĩrĩra na mĩtugo yanyu. Ciĩko gũkũ ndahunjĩtie reke ngwĩre matakonya ici ciĩko cikabuata na mĩtugo yanyu. Gũtirĩ hĩndĩ waithĩra gĩũka gũkũ na nĩ mũrĩu aragie ta ngoma nĩ mũkũ understand mũhunjia nginya nĩnjoire kũ mũgũrĩ. Ona ndingĩmũgũrĩra. Waithĩra ti kũhunjia gũkũhunjagia gũkũ nĩ story. Nĩ story na ciĩko cigatwarana. Nĩkĩrĩ kũhunjia. Ndagũtwarĩri. Nĩ itakĩinanaga na njaragia ma akĩũra nĩ kĩithaga ngĩnjĩra ti kũhunjia. Wala waitherero rĩra. Ngĩnjĩra mama hunjagia story. Nakwĩra nama. Gũtirĩ hĩndĩ ahunjia maruga magatĩra ndarutire ndawa ya ndĩrate tondũ nĩenda kũheo mbia. Heo mbia no. Atakĩrĩ mũndũ ahoete. Nĩ inyuĩ mũretĩkia ũguo nĩguo mahoyaga mbeca kahora. Atĩrĩrĩ ũhoro wanyu Ngai amwende ũhoro wanyu. Tũgeithie kĩũce ngui ĩno ũkagũtũthũkĩria. Kũrathiĩ atĩa? Gũthiĩte wega. Mũrahunjia Ngai kana mũtirahunjia Ngai mũrenda kũmĩra ndawa ya? Tũtirahunjia Ngai gũkũ tũkwaragia maũndũ ma kawaida. Gũtirĩ arĩa mangĩtagũrũkia ahunjia maragia tagũrũki. Nĩkĩ mũtireke ngano na thawa nĩcikũranĩre? Kĩa advice Magĩkũrana atĩa? Na nĩkĩ matakonya ũcio njethaga ũguo na ndĩ ndagwetha? I swear to God matakonya ũcio. Nĩkĩ ũnjethaga ũguo na ndĩ ndagwetha? You looking for me for a long time. Niĩ ndaiga atĩrĩrĩ andũ marũgame ithenya rĩao. Wehorera tũkwaragia ũhoro wa mai. Mama Angel andũ marũgame ithenya rĩao. No igua point yakwa ithenya rĩakwa korwo nĩ njangirire ndũgame njangirire. Tũkwaragia ũhoro wa mai atwĩre story yake. Sadi no wako kĩgongona-inĩ na raiga mĩagĩra thuru arĩa kamĩterĩ. Ai. Hiyo hata ni story tu si ukweli. Ai mwendaga hunjia maikari atĩa akĩrĩ andũ kaingĩ. Mĩtugo na mĩendendo gatwarana na ũgũrũki wa Ngai. I swear to God ni mũtikangiria ngĩaria ma. Wehorera tigana pastor. Gũtirĩ mũhunjia David gũtirĩ mũhunjia ũkauma atĩrĩragia thurarĩ ndĩrate. Ona andũ marũgagĩra ndeto matamenyaga ciĩko. Ndirakũhe attention matakonya ũcio ndĩrona ũkĩnjetha thikũ nyingĩ ndĩigua gũkũhe attention. Niĩ ndikwenda attention. Yeah, why you over me? Na niĩ ndirakũgwĩta. Why? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũkwaragia ũhoro wa kairĩtu kau kĩ igũrũ rĩaku gĩtagwo Maggie Delight. And you think I care? Niĩ ndĩraria point ndĩraria atĩrĩrĩ mũndũ arũgame ithenya rĩake. Mũndũ athũgame ithenya rĩake matakonye uso. And that's it. Niĩ ndĩ handũ ndakũgweta ndiĩ nĩkĩ ndaingĩra handũ ũrenda kũndũgĩrĩra na nĩngũkinya handũ noge ngũrũgĩrĩre. Ithe ndũnjũĩ. Ndiraigua gũkũrũgĩra tondũ ndĩrenda gũkũheta. Ndĩra waithĩra topic yumĩrĩkũ. Ndĩrenda topic. Niĩ ndĩrenda topic ndĩroria atĩrĩrĩ andũ marũgame ithenya rĩao. Okay? Tigai kũhakaga ngui macũrũ gũkũ mũkahakaga ngui iria mũkĩmakenia atĩ tondũ nĩ mũhunjia. Toa huyu Shosho ni nyanya yako na baba yako motherfucker. Fuck you. Ona ulio hayo pana ndo ni comment section. Dema hea pana na tena matini kendo bahana na guys. Nakura nio mara pana ndo tone marona ni wahetia. Nie ndi huhaga ndoreka. Mutakenda akwaria mamwaka na muhujia we na kanitha. You don't want to talk true. Ate to amuona. Mwake na
mũhunjia gũkũ atinde mũikarĩte mũgacokia aikaraga ngari aimanĩke akorwo nenda gũcokereria ng'ondu nĩgũthiaga tigũthiaga tondũ nĩona ndawa yake wĩna ũhoro mũingĩ na niĩ nditigagĩra kĩrĩndĩ ũretwo atĩa mama Angel niĩ nditigagĩra kĩrĩndĩ Unaguo nĩ iherithia. Wana iherithia nĩ ndĩreke guoya. Mwandĩke hakire mũturie. Wanyita we ndũnanyita. Ithuĩ tũkwaragia debate about nĩgetha Magi at least one kaũndũ angĩciria aume mũtũrĩre agũragwo nĩ mũrũ. Reke ngwĩre Magi reke ngwĩre atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ mwĩtĩre wake. We matakonya usikira o mũndũ arĩ mwĩtĩre wake. Okay, no njoke handarĩrie ta njangiri muni understand, right? No mũndũ ũratongoria kĩgongona kuga atĩ mũndũ athiaga kamera thuruarĩ agate mangucio kandagĩka ona 10 nĩ lakini matakonya kuacha familia yako life ya Nyambura urafocus na nginya Nyambura rabidi muhetani arakuruta. Oh yes, oketa kuga ndo matira kwa coins njerega live sad oketa kuga ndo matira kwa coins. Oh my god, ando marakuruka gũkũ njerega TikTok aimwata Magitera Waitherero ũrathiĩ atĩ atige gũtũkua wana mana debate yakwa Waitherero ongerera volume Waitherero ona danareka man kusi ani advice no akode advice kuna advice thĩna waku nĩ ũrĩkũ thĩna waku ndio na iraku agĩkona nĩguo mbũtharire nani. I have no your fucking that is fucking job you did not iraku agĩko matakonyeus. You understand? Ucio nĩguo thĩna waku. Isikuwe personal hapa, usiane hapa tafadhali. Arari ũhoro wakwa ka ũhoro wao Waku rĩko agĩko Auntie no umemkaribisha ukasema a request. Allah. Oye, tuko tumeenda vizuri hapa pa family alikuwa anaelezea vizuri wallahi. Because family was as a family. A family is a family. Alikuwa na very good point. Ona dandare kama nisiarikie kwaria by the way. neho bothi tugeithio na ndũrĩ ũrageithania. Thank you muno Mama Angel Hondari. Habari yako? Mliega nyuothe? Wasalimia sana kwa heshima. Naitwa Alex Rehoboth na niĩ ndĩ mwendia wa electronics gũkũ Nairobi town Kenya. Na no ndagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ nyũmba ĩno na ndakora mũkĩrĩ na thayũ, ona nĩ ndokorwo na thayũ ndirĩ na maũndũ maingĩ. No itherero ndaigua na ũhoro mũingĩ hau no nĩ agĩthiĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda kũmũgeithia inyuothe na gĩtĩo, na otoguo ndakĩmwĩra niĩ ndiraga na electronics gũkũ Nairobi. Mũndũ ũngĩenda TV kana thimũ kana ufa no akĩnjarĩrie, na nĩ ndakena ũguo ndakĩmũkorerera ũguo gũkũ. Njuge inyuothe mũrathimwo mũno, arĩa othe me live-inĩ ĩno, arĩa me gũkũ thĩiniĩ na arĩa othe marerorera me Kenya kana me nja wa bũrũri. Kĩndũ kĩoma no thayũ, na nĩ ngũingĩra gũkũ Mama Angel ngakĩigua ũrĩa mwaragia, na nĩgetha tũgagĩkũrania na tũkohĩgania, tondũ kwĩragwo kĩndũ gĩtagwo kĩgera rĩ nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, kana tiguo? Na tũgakĩnyihia hwaĩ na tũkarutana stress na tũgakana na tũgatarana ũndũ ta ũcio ũguo.